Town 99.4 FM. Mutambo kimanyithio ni bengi ya KCB. KCB ni irakuria urimi wa cai kuhitukira KCB Mavuno Tea Loans. Riu no uhote kwamukira unsecured loans cia nginyagia milioni 3 iria urariha na ihinda ria miaka 3. Oho KCB ni iragura roni rwa cai kuma kuri SACCOS kana bengi ingi na magakuhe mweke mwega wa kuriha na mubango mwega. KCB Bank, for people, for better. Kameme kamuingi tugithathaura magathiti Thaa uguo nĩ thaa ĩmwe ĩgatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano wa mweri wa kana na no mũthenya wa Friday. Yes. Maya nĩmo magathiti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tukambia na gatheti ile yandĩkagwo na Gĩthweri bũrũri-inĩ, gatheti ya Taifa Leo ikoiga vito viongozi wa madaktari watiwe gerezani haufai. Watu 6 walazwa baada ya kunywa maji yenye sumu Migori. Diocese ya ACK Nakuru yatarajia askofu mpya. Mama aacha mtoto hospitalini bili ilipomlemea. Mvua. Wakazi wahofia majanga Pokot Magharibi. Wamiliki 3 wa baa wamekamatwa Embu. Simba Arati sasa atetea vyeti vyake vya masomo, akiri vinachunguzwa. Mjane na wake 2 wa pembeni kusimamia mali ya mume, koti ya agiza. Tabasamu kahawa ikivutia mapato mazuri Mnandani. Bungoma kunufaika kwa miradi ikiandaa Madaraka Day. Ruto apiga jeki Raila kupata kura ya Ghana. Shirika lataka wakuu wa madaktari wasukumwe jela. Serikali hatimaye huru kubinafsisha sehemu za bandari za pwani. Bei ya omena ya panda maradufu Siaya. Uhororehetwo warie gatheti ino ni maundu meri. Sababu Mackenzie kukapweke jelani. Riu uria wakiri muhunjia watongoririe njuragano ni akihigitwo njera yake ewika atiga gwibundithia andu maundu maria megemainie na witikio muogomu. Naguo uhoro wetu warie gatheti ino ni mbica President William Ruto marugamite na President Nana Akufo-Addo wa kuria Ghana. Nekandikwo Ruto ampanga Raila Odinga. Juhudi za Rais William Ruto kuvumisha kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kama chaguo bora cha wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC zaendelea kufaulu baada ya Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo kukubali kumuunga mkono kiongozi huyo wa upinzani. Ziara ya Ghana ni ya kwanza kwa rais kumnadi rasmi Odinga katika eneo la Afrika Magharibi, akitarajiwa kutembea mataifa mengine ya bara la Afrika. Haya gatheti iria ndi nacio rucini rwa umuthi ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo rĩtũkaratathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Page 1 ya gatheti ya People Daily rũgano rũnene karatathi-inĩ gaka ka mbere gatheti-inĩ nĩroiga atĩ abithaa nene a gĩthirikari marorete gũkamatwo kũratuĩka mahota gũkorwo makĩnyitwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya meho makoretwo me njono kũrĩ thirikari. Maũndũ maya megiĩ wendia wa bataraitha fake. Abithaa ma gĩthirikari marageragia kuga atĩ gũtirĩ na bataraitha fake, atĩ anga no mĩhuko mĩnyinyi, anga nĩ maũndũ ma propaganda. No mane atĩ nĩ gũkoretwo na kĩrĩro, arĩmi makĩgũra bataraitha ĩtakinyanĩire ikĩro, na arĩmi amwe nĩ maroigaga handũ ha kũneo bataraitha makoretwo makĩneo mahiga angĩkũneo tĩri ono hana mũthanga. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ borithi mahota gũkorwo makĩnyita principal secretaries PS ũmwe na nene arĩa honge igĩrĩ cia gĩthirikari. Kũratuĩka aya me gatagatĩ cibi maũndũ-inĩ maya megiĩ ũtheremia na wendia wa bataraitha ĩno fake. Karatathi ka mbere ka gatheti ĩno ya People Daily, gatheti ĩno no ĩroiga kaũndũ kegiĩ ataramu arĩa metagwo specialist doctors, ndagĩtarĩ ataramu. Kũratuĩka maũndũ megiĩ mũgomo wa ndagĩtarĩ wahota gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kuhereria tondu aya metagwo specialist ataramu wa urigiti ona ru ni maigĩrĩire mũgomo toyo. Haha kĩanda karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ĩno ya People Daily, gatheti ĩno raiga Ruto's men kana
ando a president aria me hakuhi muno aya ni ministers aria maroneka ni magwithitie a Kenya matikoretwo mena mirutire meithirano ya wira ni undu warora docket ciao no mathina cikoretwo cienamo wa mbere haha ni minister wa gimo wa mwiri Susan Kumincha ni aremetwo ni kuromboya gicanja magike kige mugomo wa madagitari David Churchill no ya Kenya ni makoretwo magitetio ni maundu maingi megi ministry ya energy Kipchumba Murkomen a Kenya ni makoretwo magitemia mioyo mitino-ini ya barabara Kithure Kindiki maundu ma gukuwa Ugithiri no makoretwo makionekana kundu gutiganite mithikali nturi maundu maya mabatarire fake makiriru rungu rwake na Ezekiel Machogu minister wa githomo ni kuririkana ona kiumia kihituku thukuru cia hingirwo tene tondu kuratuika ati mbeca iria ibati gukorwo igitumwo ni thirikari itiatumitwo minister amwe aria maroneka wira wao ndwithiranite na gukariga kana president no eguthi na mbere na gukemaiga muhohio macio mothe ni maundu me ngathiti-ini Yeah, People Daily, Gathiti ya The Nation, ngandorwa page 1. Gathiti norega bizarre spending, maudu, kugegania maudu, gugutuada maudu, diyo inete giuga, noma ya ni maudu, manonania ya bese siya muigi ikoretwo ikihuthirwo uru, a Kenya no kaya marakaya, a Kenya no kiriro mena kio ni undu wa uria maudu mathire na mbere na kurituha, na Kenya aya ningi no marakaya ni undu wa magoti uria maigireirwo magoti maigitake. Kogwa Kenya nego kaya marakaya mwena uyu ungi ni uraigwa uria abitha githirikari marahuthira mbeca cia muingi matari na kimako na kuhuthira mbeca uru kugurania indo cia goro na muno kugurania ona indo itari na bata ta kuria Kirinyaga kuratuika gavana wa iguru ni agurirwo gite kia 648 kuria State House ni kwagurirwo thaa digital watch ya ciringi 750 ruhonge-ini rwa Kenya Ports Authority gukigurwo mugeka wa hakuhi ciringi milioni 5 ona kuria Homa Bay ati he ngari iretagwo Chiska ni ngari ya kurumirira ngari ya governor ino ya komborirwo ciringi 522 mweri umwe peke yake ona ni mbeca ciganite gukigura ni mangekigurire ngari ya ikone ngari makiendaga macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya The Nation gatheti ya The Standard rugano page 1 gatheti no rega young leaders fight atetira ria tugiuga ni ethetia kuriru muno kuratuika riu ni marageria kuoya na kuiga wega ni marenda kuoya ithenya riria atigwo ni atetia tene na atetia ya tugiuga ni aria makigeretie kwiyumeria ni mambiriirie ona kuoya ithenya ria gukorwo makimurika thirikari tondu atetia ni makoretwo makiriho na makoretwo makiruta wira uyu ni maremetwo ni kuruta maundu maya mothe gatheti na ria ati kwina ithuguda ria giciasa riretwo team ground aya mareta team ground tondu maroiga ati marathikiriria uria waji kwaroiga na marathikiriria mukayo wa muingi nigetha magaikana mamurekete thirikari ino ni team ina Gathoni wa Mucomba hena Babu Owino na andu angi aria nguka nigetha gutariria gatheti ino nayo no iroiga ati mugomo wa madagitari ugithi na mbere na kuhiriria ati riu kiria ningi kiorotetwo nigetha mugomo ukorwo riu no anyita vio ati ni private hospitals kungigituika ati mugomo wi thibitari-ini cia private na thibitari cia githirikari ndio tungikirora kota bururi no gaka ni kaundu karahutiririo ni gatheti ya The Standard macio ni me gatheti-ini rucini rwa mothe reke nyambiririe na kurikiria ndeto tori na taririo ni gatheti ya The Nation gatheti na gatariria maundu macio ndakonda gweta muingi wothe wa bururi wa Kenya no kurira urarira na andu mararira ni undu wa thina na maundu uria mathire na mbere na kurituha no maundu maya marekeka o riria honge cia githirikari ironeka ni kuhuthira mbeca cia muingi na njira itaagiriire kumwe kuratuika mbeca ni irahuthirwo na njira ya kugurania indo cia goro na warora ni indo itari na bata muhiano kuri Julai 31 kaunti ya Kirinyaga kuratuika ni yaheanire kandarathi kuri kambuni itagwo Shiloki Enterprises Limited ino yari ya kandarathi ya gutwara giti kimwe gia guikarirwo ni gavana wa iguru giti kimwe kia wa iguru kiagurirwo ciringi 648 giti kimwe gutakara nyoririkane giki no giti kia goro ta kiria kiari ningi kia deputy governor wa Siaya hindi ni tweretwo William Dual deputy governor wa gicigo giki ati nake nirega kugurirwo giti gia ciringi milioni 1.1 mweri umwe thutha wa iguru kugurirwo giti gia makiria ma ciringi 640 Homa Bay County nao ni macokire kuhuthira makiria ma ciringi 522 gukombora ngari ya kuma Governor Gladys Wanga thutha Chiska ngari ya kuma thutha na icio ni mbeca iria ngari ino yakomboretwo kahinda ka mweri umwe November State House na kuona gwacokire kuheanwo kandarathi ya kugura thaa
watch kugura thaa na kandarathi digital na kandarathi ino yahetwo kambuni iretwo Uhuthiri investments thaa yo nayo yacokire kugurwo ciringi 750. Gatheti ino raiga maya no maundu mamwe ma maria maratuonia uria mbeca cia muingi ikoretwo ikihuthirwo uru o hindi ria Kenya ni murigo na marituhira ni undu wa magoti makiragwo no nginya mbeca makorwo makiruta na magoti ati tondu kwina maundu ma bata mabatie gukorwo magikwo thirikari-ini kumbe maundu maya mamwe ma bata ni maundu ta maya ma kugura thaa ikiritie 750. No haha tunari uhoro wa uhuthiri muuru wa mbeca cia githirikari level-ini ciothe cia githirikari koguo kwina uhuthiri muuru wa mbeca cia muingi woka ni thirikari nene ona kuria ikiro-ini cia county maundu-ini mangi ma uteangi wa mbeca ni hindi ria kwina micemanio ni kunatuika ati nginya tumicemanio tunini tutari na bata muno riu tunathie gwikirwo mikawa-ini na to mikawa oroguo ati tutu ni tumicemanio turekirwo mikawa-ini ya goro muno guku bururi-ini mikawa-ini kunatuika guku ni kuo mbeca irari o tau we Mukenya agithie na mbere na gucakaya ni undu wa maundu kurituha Natwika na hindi ciothe ugithikiriria ni hindi atutuire twiragwo uria gutari na mbeca no uria gukoretwo gukirwo ati kwina maundu ma uthaitiri wa uitangi wa mbeca maundu macio ati kwina uthaitiri wa uria mbeca cia muingi kuhuthika maya ni maundu tutuire twiragwo muhiano Hussein Mohamed mwaria wa State House ni aroigaga ati President William Ruto ni ekirire mitaratara miega na mithiranu ya gwethaitira uitangi wa mbeca cia muingi na koiga uria president akoretwo agika micemanio teno kwaria uhoro wa mahuthiro ma kimbeca mbeca cia githirikari ketoku munene wa utungata wa muingi Felix Koskei nake ni aranereire mukana wa ucabithia wa indo ta t-shirts na ngofia indo iria cietagwo promotion no iracoketa gutuika itigo cabithio no gatheti no reigaga kana kaundu kahana tari gatata kanini tukama iria-ini ona mugaro wa ndeto wi haha ati State House kuo kwene ni kuhithanitio ati ciringi milioni 3 tayari ni irakoretwo ciahuthirwo oro riu ni irahuthiritwo gucabithia maburi maya ma promotion kuoguo tugioka kuga ati twatigithia maundu maya kurahutikoretwo o hindi kwahuthirwo ciringi milioni 3 kuria State House na kuratuika maya ni maburi pekee no kuri indo ingi ici ciretwo cia promotion ona cio igicabithitio guoka ni tumicemanio tutu gwaragia horo watu tumicemanio tutu turatwarwo mikawa-ini nigetha mbeca icoke gutuika ni cia hibitwo na bucia kuratuika maundu ta maya ni mahuthirite ciringi milioni 23 micemanio gutwarwo mikawa-ini na tundu twa outside catering kuria bucia macio ni maundu mamerete ciringi milioni 23 maingi abitha githirikari mathi micemanio ino ona gutuike ati mathi handu mangiinuka matirainuka makoiga ati megukoma micemanio-ini ino nigetha marihirwo mbeca ni thirikari kana hihi ni county kana hihi no tukiuge ni mainukaga no magagicoka gutara ni makoma matarirwo mbeca cia gugikoma mikawa-ini iyo magekira mbeca mondo magagicoka makeinukira ino county ya Busia ni kurerwo uria ati yahuthirite ciringi milioni 1.7 utuku umwe hindi ria mararĩrĩire Naivasha magiuka Nairobi makiona Nairobi ni kwaraiha makiamba kurarĩrĩra Naivasha makihuthira ciringi milioni 1.7 ruhonge-ini no waki wa barabara ruhonge rwa Kenha he mucemanio umwe tu mararĩ naguo uyu urarĩ mucemanio wa kurora design ya barabara ucio mucemanio magitwara mukawa-ini ukimedia ciringi milioni 1.6 niki tondu mucemanio uyu kuratuika watwikire ndugwikirwo wabici ma utwarire mukawa wa goro wetagwo Super Lodge mukawa wi kule mwana wa Naivasha oho ningi makiuga ni marenda kurora uria andu moigite kaundu gekitwo public participation koguo haha mathie kurora uria andu moiga kaundu mathiite gwetha itemiria moigi haha ningi makiuga ni mona matingikira mucemanio uyu wa kurora maundu ma public participation makiuga ati no mahingukire maitho kana maundu maya no monekeire wega kuria Naivasha ati maitho matingihingukira Nairobi koguo no mahingukire kuria mwena wa Naivasha no uyu ni mucemanio wabatie gukorwo wi wa mathaa matare mucemanio ngekeirwo wabici guku Nairobi no mucemanio twarirwo nginya kuria mwana wa Naivasha mukawa wetagwo Country Lodge naguo mucemanio ucio ugicoka kumeria ciringi 686 Department ya mibango thiini wa Treasury guku kuratuika nao ni mahuthirite ciringi milioni 12 na tumicemanio tunini tungikikira wabici-ini TSC guku Nairobi nayo ni nani na mucemanio wa kwaria uhoro wa watho uria wetagwo TSC Amendment Bill no gucoka gutuika ati mucemanio ucio ndungikirwo wabici ungikirwo wabici ndungikika ati no mwaka wikirwo mukawa-ini mucemanio ugitwarwo mukawa-ini wa Safari Park Hotel hau ciringi milioni 1.3 na cio igicoka gutuika ni ciamerio na mbeca icio ciothe ndiragweta ririkana turari uhoro wa mbeca cia kuriha mukawa peke yake ndutarite mbeca cia transport tondu haha no mwaka makikorwo makineo mbeca cia gugikorwo magithie kuria mucemanio urekikira no menye abitha ta ya githirikari matingitwara micemanio ino na mbeca ciao koguo na muguthie micemanio
no magithire na mbeca cia thirikari koguo mbeca ici ndiragweta ona nĩ mbeca makiria nyingĩ makiria moguo kũrĩa Vihiga county speaker wa county kũratuĩka nĩ aragũrĩirwo indo cia hakuhĩ ciringi mirioni 1 indo cia 975 indo cia hakuhĩ ciringi mirioni 1 na ici nĩ indo cia riko ici kothani indo ta icio nĩcio irahũthĩte makiria ma ciringi mirioni hakuhĩ ciringi mirioni 1 indo cia nyũmba ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa yake official hetwo nĩ county maũndũ mangĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeca nĩ maũndũ maya wiguaga ma retreat maũndũ ma team building waigua nĩ end of year parties kana parties ya kuhinga mwaka macio mothe nĩ maũndũ ma kũhibita na kũrĩa mbeca tau Kajiado county nĩ marahũthĩrĩte ciringi mirioni 2 na team building ya MCAs anti-counterfeit authority marahũthĩra hakuhĩ ciringi mirioni 2 na maũndũ maretwo ma team building Kenya Tourism Board aya nao nĩ marahũthĩrĩte ciringi mirioni 1 na party ya kuhinga mwaka gwĩcira kaũndũ gekĩkire mwaka ũcio twahingaga t-shirt ici wonaga igĩcabithio kũratuĩka gaka no kaũndũ kangĩ ga gũthethera mbeca cia mũingĩ na gũgĩũka kwĩrwo atĩ itigũcabithio rĩngĩ mbeca tayarĩ nĩ irahũthĩkĩte Makueni county marahũthĩrĩte ciringi makĩria ma mirioni 6 na t-shirt cia county maracabithĩtie ciringi t-shirt cia ciringi mirioni 3 na ngathĩti ĩno roiga maũndũ maya mothe ma ũcabithia wa t-shirt nĩ mahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 87 na kũratuĩka ta thaa icio gũtwĩ na mũgomo wa mandagĩtarĩ nĩ ũndũ wa hamwe na mangĩ mandagĩtarĩ nĩ maroiga ũrĩa mĩcara yao ĩkoretwo ĩgĩcerithĩrio na ũguo makerwo gũtirĩ na mbeca cia kũrĩha interns mbeca iria makoretwo magĩtia no ciringi ta icio ndagweta mirioni 3 icio ciahũthĩkĩte gũcabithia t-shirts kũrĩa mwena wa Siaya kana ciringi mirioni 3 iria ciacabithĩtie maburi kũrĩa thingĩra-inĩ wa Iregi mbeca ta icio no irihe mĩcara ya mandagĩtarĩ 30 ndeto icio ciothe nĩ ndeto irarikĩrio na igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno President William Ruto nĩ arahanyũkĩte na agathiĩ kũrĩa Ghana arathiĩte gwĩkĩra Raila Odinga campaign hĩndĩ ĩno Raila arenda gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU nĩ rita rĩa mbere President Ruto gũthiĩ gwĩkĩra Raila campaign gũkũ gwĩtagwo Africa ya irathĩro na mbere President arekagĩra Raila campaign gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa ya ithũĩro mbere President arekagĩra Raila campaign gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa ĩno ya irathĩro na tayari gĩcigo-inĩ gĩkĩ Uganda na Rwanda ciothe nĩ ciugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩnyita Raila mbaru rĩu haha hagaturanĩrwo na bũrũri wa Ghana hamwe na Rwanda na Uganda bũrũri wa Ghana no ũturanĩre haha tondũ nao nĩ maroiga atĩ nĩ magaikĩria Raila Odinga kura nĩgetha nayo Kenya ĩgacoka kũmanyita mbaru rĩrĩa nao magagĩkorwo magĩetha gĩtĩ gĩa Secretary General thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Commonwealth no President wa Ghana ũyũ ugĩte kana ũgĩte na ũiguano na President William Ruto ũhoro wa gũkananyita Raila mbaru ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ ndagakorwo wabici-inĩ ithurano cia AU igĩũka gwĩkwo ona ithurano cia Commonwealth igĩũka gwĩkwo nĩ agakorwo oimĩte wabici-inĩ ithurano cia AU ririkana igakorwo igĩkwo mweri-inĩ wa February mwaka wa 2025 nacio cia Commonwealth igekĩka mweri-inĩ wa kenda mwaka tũrorete gaka no kaũndũ tũngiuga nĩ gagakĩhũtha angĩkorwo kĩama gĩa president ũyũ wa Ghana nĩ tondũ ketagwo Nana Akufo-Addo angĩkorwo kĩama gĩake nĩ gĩgacoka kũhotana ithurano bũrũri-inĩ wa Ghana koguo maũndũ no magacoka gũtuĩka nĩ megũhũtha ithurano cia president kũrĩa Ghana nĩ cia mweri wa December no ririkane Addo ndangĩrũgama rĩngĩ tondũ tamu yake nĩ gũthira na agĩthira ndangĩcoka gĩtĩ-inĩ nĩ kũrerwo atĩ President Ruto oima Ghana nĩ egũcoka rĩngĩ ahiũke athiĩte kũrĩa Guinea Bissau na arathiĩ o rĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo agĩkĩra Raila Odinga campaign na ngathĩti ĩno ĩna ndeto icio ciothe tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũgomo ũyũ wa arigitani ngathĩti ĩno roiga thĩna na ruo rwa mũingĩ thibitarĩ-inĩ no ikoretwo ikĩoneka na ikoneka igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria na thĩna ũrĩa mũnene ona wĩ kũrĩa kũngĩ thĩna mũnene wĩ thibitarĩ nene ya Kenyatta gũkũ nĩ ruo na maithori rĩu kũratuĩka ona wondi kũrĩa Kenyatta National Hospital nĩ kũroneka gũtirĩ arwaru arĩa mekuo nĩ arĩa gũtarĩ ũndũ ũngĩ mangĩka gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩtwarwo hihi nĩ ahĩre mũno family ciao itirĩ na mbeca na kũratuĩka ona aya arwaru matigĩtwo Kenyatta maratinda magĩkaya nĩ ruo gũtarĩ mũndũ oronomo wa kũmarũmbũiya ndagĩtarĩ na arigitani arĩa gĩkĩro gĩa clinical officers ririkana othe rĩu nĩ maigĩte mĩrothe othe me mũgomo-inĩ no rĩu gũthikĩrĩrie ataaramu a labu na nurses rĩu nao kũratuĩka atĩ nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria mũgomo wao kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩu haha no tuge nĩ ĩrĩa ĩtagwo total collapse maũndũ mothe megiĩ ũrigiti Kenya thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ megũkorwo maharaganĩte kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ ndagĩtarĩ me mũgomo clinical officers me mũgomo aruti a wĩra a labu macoke gũtuĩka nĩ magoma na nurses nao makĩambĩrĩria mũgomo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ oronomo ũngĩkorwo wĩho wa kũrũmbũiya mũrwaru nginya tũndũ tũrĩa tũnini tũtingĩkorwo tũkĩoneka thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ oho union ya mandagĩtarĩ ĩtagwo ya KMPDU mũthenya wa ira nĩ ĩroigaga atĩ ataaramu arĩa metagwo consultants onao nĩ maraigĩrĩra mũgomo ũyũ kĩũria gĩkorio nĩkĩ
tondu ya consultants marutaga wira hindi iria mathirirwo arwaru ni ndagitari koguo mundu ambaga guthie gwi ndagitari agiko thina wake ni munene agacoka gwathirirwo guthie gwi ndagitari o mutaramu witagwo consultant no ri gutire ndagitari wa gutuma arwaru kuri ataramu ya consultants ni kiona marakiona kaba makorwo makigirira migomo eno oho mathomo ma urigitani ta ma urigitani wa clinic kana otugata wa clinic officers kuratwika kundu kumwe ta University of Nairobi mathomo maya ni magagite na makaroga matondu o ataramu ya ndagweta no makoretwo magithomithania mathomo ta macio gukoneka fande cieri mwena wa githirikari na mwena uyu wa madagitari fande ciothe no ithite na mbere na mirugamo ya kwihanda no igithie na mbere na mirugamo ya kwihanda andu aria marathie na mbere na gukaya na gucakaya ni arwaru aria matari kundu kungi mangihota guthie muno turari uhoro wa andu agikiro gia andu matari mbeca no makorio makigunika thibitari-inĩ cia mũingĩ no ririkane gũtirĩ kandi ya NHIF atĩ no magĩthiĩ gwetha ũrigiti handũ hangĩ thiĩte kũrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Deputy President Rigathi wa Gachagua ngathĩti ĩno raiga nĩ acenjetie mũhũrĩre wake wa gĩsiasa ona nĩ aroneka ta agarũrũkĩte biũ mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ mbere Deputy President Gachagua nĩ onekaga mũteti ũrĩa wĩtagwo abrasive mũndũ wa ngurutano nyingĩ no rĩu agacenjia biũ ona ndanaria mũno arenda gũkorwo akĩruta wĩra nĩgetha wĩra wake arĩguo ũkorwo ũkĩaria rĩu ndanaria maũndũ maingĩ marĩa mangĩoneka karĩ maundu ma siasa theri no muno Gachagua kuratwika ni akoretwo na mĩcemanio mĩingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ica ikuhĩ nĩ agwetete atĩ no ende gũkorwo akĩnina ũthũ wake wa kabere wa gĩũteti na president wa kabere Uhuru Kenyatta nĩ kuratwika atĩ Gachagua nĩ akoretwo agĩka mĩcemanio ta ĩtatũ oro kiumia na MPs akuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũyũ nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ wa bata gũcokanĩrĩria andũ a gwake mũciĩ tondũ ũririkane gĩsiasa no mwaka wambe ũkorwo wĩna ũnyitanĩri kuma o gwaku mũciĩ undu ungi wikikite kuratwika kana undu uria ungioneka ni uraikia Gachagua mbere ni maundu maya koretwo agithie namo na mbere megi bara ya njohi cia ibango njohi ni koretwo ri thina munene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na bara ino ya njohi igagĩkorwo ni ihithitie Gachagua point cia bata tondu gutire andu mangiuga ati matihutitio ni njohi na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ no andu aria me hakuhĩ mũno na Gachagua ni maraiga ati Gachagua ni athomire kaundu kuma he President William Ruto na kaundu gaka ni ati wende gutongoria andu etagĩrĩra ukane utongoria na gathani mundu abagia kwibanga na kwibanga gutiambagiriria ndagika cia muthia mundu abagiria kwibanga oro gatene President Ruto we ambiririe campaign ciake cia president o riria mathurirwo ni ambere mena Uhuru Kenyatta eka campaign ciake cia kwenda gutwika president kuma o mwaka wa 2013 Gachagua nikio ambiririe kwibanga na njira teno ona kene ambiririe kwibanga oro gabere na nikio korwo atwika ati ni acenjetie mwikire wake wa maundu thiku igire hituku ngatheti ino rega Gachagua ni aracimanĩtie na atongoria a gĩthirikari aria tungiga me thirikari no ni members a kanitha wa PCA ni mucemanio nane gwake muciĩ kũrĩa Karen na maya ni maundu marekeka mbere ya gĩkunũro kĩa moderator mwerũ wa kanitha wa PCA wĩtagwo Thego Mũtahi mucemanio ucio ni wari na MPs makiria ma 17 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na hamwe na MPs mucemanio no wathiĩtwo ni ministers Alice Wahome na Zakaria Jarodo na PSS Joseph Mbugua wa barabara na Fantas Kimotho wa irrigation March 28 Gachagua ni ari na mucemanio na uria biashara nyama kima na aya ni acokire kumateithia aya ririkana ni makoretwo mena kiriro kĩgiĩ nditi ya urehi wa mĩrigo yao ni ũndũ wa magoti na ni gwatuĩka container ni ciatĩte kũrĩa port-inĩ ya Mombasa no Deputy President twatongoria kuma gĩcigo-inĩ Mount Kenya koretwo agĩcemania nao no arenda kuonania ni mutongoria wa bũrũri wĩ wothe ni acemanĩtie na andũ kuma icigo-inĩ iria ingĩ na ica ikuhĩ ni aracemanĩtie na atongoria kuma kũrĩa Samburu mutaramu wa maundu ma gĩũteti wĩtagwo Javas Bigambo ni aroiga Gachagua ni muteti ũĩ maundu ni muteti wanagĩkorwo thirikari-inĩ ũguo ni muteti mũgĩ na atĩ nĩ aikarĩte thĩ na kona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩkĩo ambĩrĩirie gũcenjia maundu Gachagua he mahĩtia ekĩte na mahĩtia marĩa ekĩte nĩ kwaga kweherera siasa cia mbere ya gĩthurano ona siasa ici agathiĩ na mbere na gũcihũra arĩkĩtie gũikarĩra gĩtĩ kĩa Deputy President ihĩtia rĩmwe nĩ atĩ nĩ athiĩte na mbere na tharĩko cia andũ arĩa monekaga matarĩ mwena wa William Ruto ona andũ aya marĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya Gachagua no athia na mbere na kumaikiria njari cia mĩario no rĩu kũratwĩka ona kĩrĩta ikarĩte thĩ na akamenya hau nĩ orĩte njĩra na nĩ arenda gwĩcokanĩrĩria no mũno Bigambo aroiga maũndũ mamwe marĩa magĩkoretwo meho ica-inĩ ikuhĩte kaũndũ gaka kararĩho ka ngurutano na ndĩndĩ nyoro no gũkorwo gĩkĩ no gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte Gachagua cenjie no ũndũ ũmwe Gachagua areka wa bata nĩ kwenda gũkinyĩra Uhuru Kenyatta gaka nĩ kaũndũ akoretwo akĩgweta no nĩ kũrĩ andũ maracũthia ndeto marĩ haraya na makoiga Gachagua no ende gũkorwo akĩiguana na Uhuru Kenyatta mbere ya President William Ruto gwĩka ũguo nĩ kũratwĩka ta President William Ruto arabangĩte kana hihi no akorwo na mĩbango ya gũkorwo akĩiguana na Uhuru Kenyatta na korwo kaũndũ gaka nĩ karekĩkire Gachagua tambĩte kwaria mĩario ĩrĩa ararĩtie hihi Gachagua nĩ angĩkaremwo nĩ kwaria mĩario rĩngĩ
none wega kuga ati Gachagua o kabere niwe waigite ati riu Uhuru Kenyatta ndabati gukorwo akirumwo na gukirirwo na o kabere niwe waigite ati ni egwetha Uhuru Kenyatta nigetha manine ndũgamano iria ikoretwo cia giuteti no wega Gachagua getha Uhuru ririkana President William Ruto no ndogo yake athiite na mbere na kumatia na Raila Odinga riu na President Ruto ni orekira campaign Raila Odinga tondu Raila ni aragikirwo campaign cia AU hihi gaka no kaundu kangi gatumite Gachagua cenjie maundu Gachagua no gukorwo ni aronire hatire bata wa guthie na mbere na uthu na ndugamano na Uhuru Kenyatta agikorwo we President Ruto ni aroneka ni mamatitie ndugu na mundu uria mokanagirira muno mbere ya githurano Raila Odinga na kirakio kaba gukinina ndugamano mwena uyu ungi tondu na mwena uria ungi ni githirite ndeto icio ciothe ni ndeto iratarĩrio ni gatheti ya Daily Nation gatheti ya The Standard nyambĩrĩirie na rugano rwa page 1 ndu ni kuroneka ati hena timu ya ateti ethĩ ciama-inĩ ciothe ti kĩama kĩmwe nĩ ciama ciothe cia gĩsiasa aya nĩ mehithĩte atĩ nĩ mekwenda gwĩtongoria gĩsiasa na aya nĩ moigĩte na makoneka magĩka ũguo atĩ nĩ megũkorwo makĩrehe mũng'ethanĩro kana hihi gũkorwo makĩmũrĩka thirikari tondũ mũng'ethanĩro ũguo nĩ ũremetwo nĩ kũruta wĩra ũyũ tayarĩ kwĩna ithugunda rĩa ateti aya ethĩ na mareĩta team ground aya maroiga o megũkorwo makĩrũgamĩrĩra mabataro ma Wanjikũ ũrĩa wa mathurire nĩgetha mathiti-inĩ cia ũmbunge kokasi ĩno ya timu ĩno ĩreĩta team ground ĩna Gathoni wa Mũcomba ĩna Babu Owino ena Caleb Amisi ena Catherine Omayo ena Charles Guna ucio ni wa kĩama kĩa Wiper wa kũrĩa Muingi West ona hena Mark Mwenje na Amos Mwago acio othe ni kĩama kĩa Jubilee aya nĩo MPs arĩa mena mĩbango kũratuĩka area ĩngĩonwo hana tarĩ ya ũregani no nĩ maroiga ti ũregani hasa menaguo nĩ kwenda marenda kana nĩ kwenda marenda kũbinga maũndũ marĩa mangĩoneka tarĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ na makoiga marenda kũruta wĩra ũyũ tondũ mwena wa mũng'ethanĩro wĩra ũyũ nĩ ũroneka nĩ maremete ririkana Raila Odinga kwa hinda iraya ni akoretwe mugambo wa mũng'ethanĩro no riu Raila akirite ta igana rĩa mbogo tondu ni arehocia he thirikari nĩrĩ thirikari ĩragĩthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra campaign agĩetha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU nikio Raila ona twa kwaria araria hanini muno Raila ndararia na hinya ndeto ya mugomo wa madagitari ona aramiaritie rĩa mbere muthenya wa gatatu kiumia gĩkĩ ndarĩ amiaria kiumia gĩkĩ nĩguo aramiaririe no menye mugomo ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria wikarĩte thikũ 23 no thikũ-inĩ icio 23 Raila nĩ hĩndĩ aramiarĩtie na aramiaria oro ũguo ararĩtie mĩario korwo nĩ tene Raila nĩ angĩarĩtie na hinya muno maũndũ maya megiĩ mugomo wa madagitari no rĩu Raila nĩ mũiye mũgambo ndangĩhota kwaria na hinya ũrĩa arĩ naguo kabere ona nĩ wega nyite ati Raila ndarĩ aragweta kaundu oro kamwe kegi bataraitha fake no ndũmĩrĩri ĩngĩ rĩu nĩ ĩroiga atĩ aya mareta team ground no marebanga gwetha kĩama kĩerũ gĩa gĩsiasa tondũ amwe nĩ magekora mekĩrĩirwo mĩhĩnga mĩingĩ mũno nĩ ciama ciao no ririkane andũ no marutĩrwo harĩa ha nomination koguo aya nĩ moĩ ũguo nĩ marebanga atĩ ũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano magagĩkorwo mebangĩte na ciama cia gĩsiasa tondũ amwe no magĩũka na heo tikiti cia nomination na magĩikio nja koguo nĩ marebanga ngathĩti ĩyo nĩ ĩrataria maũndũ macio mothe ihinda-inĩ rĩu Regional Chairman wa kanjo ya makanitha NCCK uyu etagwo Reverend Alphonse Kanga riu ni arite President William Ruto ati a Kenya riu ni matwikire agieki a Kenya ni matwikire atheni a Kenya ni matwikire ahoi na koiga a Kenya matwitwo agieki ni mibango imwe ya thirikari Reverend Kanga ni aretanite mucemanio wa gukirira mibango ya thirikari iri aroiga ni unreasonable muno ni aroiga a Kenya ni matwitwo ahoi na magatuo agieki ni magoti na agatariria koiga horia biashara na ono mawira marahinga tondu magoti maya thirikari ikoretwo ikigathika maya ni maundu matangihota gukuika hinda-inĩ riu Gatheti uri renga thinekererio kuri minister wa mwiri Susanna Kumencha eno thinekererio ni igihete muno ni kuratwika ngwatanĩro 17 cia arigitani riu kuratwika nacio ni kuigirira mugomo uyu kuretwo githie na mbere na ngwatanĩro 17 cia arigitani roiga ikuigirira mugomo uyu kwambĩrĩria kiumia turorete mugomo uyu wa madagitari ririkana ukoretwo wikwo kahinda-inĩ ga thikũ 23 muthenya wa ira Kenya Health Professionals ino ni ngwatanĩro ya honge 17 cia arigitani ni roigire ati ni megũkorwo magĩetha mugomo angĩkorwo teta madagitari matigukorwo makĩrũmbũiyo chairman wa Kenya Health Professionals etagwo Mohamed Duba ni aroiga ni mageretie biũ gũtũmanĩra na kwandĩkĩra minister na Kumencha marũa nĩgetha makorwo makĩaranĩria minister ni anegete biũ na magakiuga rĩu angĩgĩkorwo maũndũ maya gũkinyia hau macio mothe ni maũndũ me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ thaa ĩmwe